Nĩ ngatho rĩngĩ nĩ ũndũ wa ũnyitanĩri waku mũtaũri witũ na njĩra ya ciĩko nĩ Wagaki wa Muthoni. Rĩtwa rĩakwa nĩ Mũmbi wa Chege, na tũkwambĩrĩria kaunti-inĩ ya Kirinyaga ũtukũ wa ũmũthĩ, na rĩu ndũgamano ya kĩũteti gatagatĩ ka mũmbunge mũtumia wa Kirinyaga Njeri Maina na gavana wa Kirinyaga Anne Waigũrũ no ithiĩte na mbere na gwĩthegea, kũrĩa aya erĩ mataronana ruheni, na Njeri Maina na MCA wa Faragwe David Mathenge ũmũthĩ thutha wa gũtongoria gĩkundi kĩa anake kũrugũria kana kũrũrũngana nginyanagia ceceni-inĩ ya borithi ya Kĩrũgũya nĩ ũndũ wa tabarĩra ya maĩ ya mũkando-inĩ ĩrĩa kwĩrĩtwo nĩ meriga gũbunja mĩrango yayo ya dirisha, nĩ acokire gũtharĩkĩrwo nĩ nyanake kũrerĩkana igũbangĩtwo nĩ gavana wa Kirinyaga Anne Waigũrũ. Nĩ ndeto ĩkũmithĩtio nĩ mbunge ya bũrũri, ambunge makĩũria ũhoro ũyũ ũthuthurio na arĩa makorirwo magĩka gĩko gĩkĩ maikio ngono. Riboti ĩno tũharĩirio nĩ Wainaina wa Kĩarie. Nĩ ndũgamano ĩkoretwo ĩgĩthegea gatagatĩ ka mũmbunge mũtumia wa Kirinyaga na gavana Anne Waigũrũ, aya erĩ magĩkorwo matekuonana ruheni. Ũthũ wa aya erĩ nĩ ũrambatĩrire makĩria mũthenya wa gatano kiumia kĩhĩtũku thutha wa Njeri Maina na MCA wa Faragwe gũtongoria aikari a Kanyeki-inĩ kũrĩa mabunjire mĩrango na dirisha cia tabarĩra ya maĩ ya mũkando-inĩ na kwĩra aikari mahũthĩre maĩ macio mbere ya tabarĩra ĩno ĩneanĩtwo nĩ mwene kandarathi kũrĩ thirikari ya kaunti. Na ũmũthĩ Njeri Maina na MCA David Mathenge wa Faragwe nĩ matongorie gĩkundi kĩmwe marũrũngana nginyagia ceceni-inĩ ya borithi ya Kĩrũgũya, arĩa megũtetaga makiuga matigũcoka kũrĩha maĩ, na atongoria aya erĩ megũthiĩte kwandĩkithia ndũmĩrĩri ciao ciĩgiĩ kũbunjwo gwa tabarĩra ĩno. Na mamenye atĩ thirikari ya Kenya Kwanza gũtĩ mũndũ ekũhũthĩra county commissioner kana DCI kana borithi gũteng'eria ũrĩa ũngĩ gĩsiasa, na project yo ya maĩ nĩ ya andũ ma mũkando-inĩ na maĩ macio nĩ mao na gũtĩ mũndũ wahũthĩrire mbeca ciake private. Na thutha wao kũrĩkia mĩhang'o yao borithi-inĩ ya Kĩrũgũya, atongoria aya nĩ mathire na gĩkundi kĩu taũni-inĩ nĩguo mainũke, na marĩ njĩra-inĩ matharĩkĩrwo nĩ nyanake iria Njeri augĩte igũtũmĩtwo nĩ gavana wa Kirinyaga na aguragio mũtwe ta ũrĩa mbica ici ironania arĩ thibitarĩ-inĩ wa Kĩrũgũya, na thutha ũcio acoka kũrehwo Nairobi. Nikasema hatuwezi acha kina mama kama wajatoka tauni, tukawapeleka na njia ile tukapitia nyuma ya state, tukaenda kuwafikisha pale junction ya kwenda Mutamburuko. Vijana wakakuja wengi na pikipiki, na ni watu ambao najua, manake ninaona kwa msafara wa gavana wa Kirinyaga County. Nikaona ule kijana wanaita Defender, nikaona ule kijana anaitwa Ashira na ule kijana anaitwa Wakanya. Mokana mahira mambiri ya wiki kwera gavana na chief officer ithuĩ gũtegua turagũra ũmũndũ nĩ mwatũma njeci aba nĩ abũra mũndũ atarona, nĩ abũra mũtumia akomete bara nyeki-inĩ, nĩ abũra nginya mũthuri toyo arathi na mĩtĩ atĩ nĩguo tũtigakorwo tũgĩũkamba kũthikĩrĩrio na tĩgakomagĩre ta mateta mao. Ningwenda gũkwĩra thibitarĩ yakwa Kĩanda nĩ waregire kũbingũra, no nawe ona weka atĩ ũririkane atĩ mĩthenya itũ no ĩgũkinya. Gavana wa Kirinyaga Anne Waigũrũ kũhĩtũkĩra rũrenda rwake rwa Facebook nĩ akũmithirie gĩko gĩkĩ, akiuga thengia ya maũndũ marĩa marathiĩ na mbere nĩ okĩrĩire gũtharĩkĩrwo kwa Njeri Maina na ndangĩnyita mbaru ngahĩha oro ciothe, na oria maabitha borithi gũtacũkĩria arĩa matharĩkĩire Njeri kinya rĩa kĩwatho. Nĩ ũndũ ũgucĩrĩirie mbunge ya bũrũri, ambunge magĩkũmithia ndeto ĩno na njĩra nene, oho makĩũria maabitha borithi gũthuthuria ndeto ĩno na arĩa othe makuruhanĩtio na ndeto ĩno moerwo ikinya rĩa kĩwatho hamwe na arĩa magũbangĩte. We must condemn violence in all its shades and forms. Violence is violence, whether it happens in Kondele or it happens in Kĩrũgũya. Mr. Speaker. So this atrocity which has been meted against our own colleague by the county governor of Kirinyaga or her agents
needs to be investigated very, very expeditiously. Muigi wa Kirinyaga ni ukumithitie ndeto eno na hothukagia wa tafaria cia uthii wa na mbere irira kinyanirio kuguna muigi ni undu wa uthu wa kiuteti gatagaita-ini ka atongoria ya eri. Riu rira mai maragiukire ri mbara yuma naku andu itu ciana citu bara yuma naku. Ndeto eno irakuruhanio na uteti wa Kirinyaga hari mwifangire ni undu wa githurano kia mwaka wa 2027 muigi wa Kirinyaga ukiuria ateti kunina ndũgamano ciao na mamarutire wira uria mamathureire. Handu-ini ha Kameme TV kaunti-ini ya Kirinyaga njitagwo Wainaina wa Kiarie. Na twambe tutigane na icio maabitha a ruhonge rwa DCI ni moragite umwe wa ekuirwo aria marakuruhanio na njuragano ya obitha umwe wa DCI David Mayaka uria wiriga gutharikirwo na kuragwo mwena wa Kayole cimeigire hituku mwikuirwo uyu uria ukurikanite ta John Kamau kana Farouk arathirwo kiroko kia umuthe na ni thutha wa igeria ria kungethera maabitha a borithi na mushinga riria ekumagwo gwake mucii mwena wa Jiro. Ethaite na mushinga uria ahuthirire kuratha na kuraga abitha wa DCI David Mayaka mwikuirwo John Kamau kana Farouk ndaigana kwineana kuri borithi thutha wa kuhithukirwo akiuma gwake mwena wa Jiro na gacagaca-ini ya kugeria kung'ethanira na borithi arathwo na gukua. Asubuhi saa 11:45 tulisikia milio ya risasi, na wakati tulitoka kwa nyumba tukakuta kwamba kuna jambazi alikuwa anaishi kati yetu, hatukuwa tunamjua, ndio alikuwa amepigwa na risasi na polisi. Na kwa hiyo harakati yeye mwenyewe wakati alienda kuelezwa afungue mlango, yeye mwenyewe alitoka na kafiatulia polisi risasi na akagonga polisi risasi ya mguu, na yeye baadaye ndiye akapigwa akauliwa. Police officers drawn from the regional command and local police officers went to the residence of the suspect. When he was informed to surrender, he came out of his house firing, and as a result, as we are talking now, one of our officers is nursing gunshot injuries on his left thigh. Through his actions, this then prompted the officers to try to return fire, and as a result, he was fatally injured. Firigisheni no maabitha a borithi kuma icigo cia Soweto na Jiro no mahithukire mushinga muthemba wa pistol uria uma na furufuru 12 hamwe na thimu cia moko iria irekwirwo ni cia kuiywo. And we believe by the time of the shootout, the suspect was armed with 15 rounds of ammunition because he expended 3 rounds. On a thorough search at his rental house, we were able to recover a black bag which had very many assorted mobile phones. We believe these mobile phones are as a result or proceeds from his criminal activities. Kiumia kihituku Alex Wajiro mwikuirwo ungi uria kurarikana niwe watwarithagia fikifiki iria yahuthikire ni mitu ino riria makaya oragirwo ni kirio ngono ari gwake mwena wa Kikuyu na fikifiki iria mahuthiraga ikinyitikana. Body of the slain suspect has been is currently lying at the city mortuary pending autopsy and identification. Yes, I can authoritatively say that he is one of them. In fact, he's the one who pulled the trigger to the officer. And that was the intelligence that we gathered from the border rider who was with this victim during the time of the incident. Kwa ihinda riri borithi no marethana na mwikuirwo ungi Henry Jehia uria urakuruhanio na njuragano ino na uria uratuika ni ugwati kuri muingi. Abitha Mayaka uria warutagira wira Makadara aumaga wira ari hamwe na mutumia wake kuri tariki 8 mweri uyu mathainya cia utuku riria matharikirwo ni arumeri aria mari na fikifiki. Bicu cia CCTV cionanirie Mayaka arugamire gucenjia tairi ya kuguru kwa ngari yake riria meitu ino ya mutharikire na kumuraga hau.
Na riu tuhugukire ciigie githomo na giikaro gatagati ga kamiti ya kwandika wira arutani TSC na ciama cia arutani NAT oro hamwe na KUPPET na KUSNET gitina kenyaniria matanya ma kuiguanira nyongerera ya mishara ya arutani kuringana na ngirimiti ya mwaka wa 2021-2025. Ciama ici ni cionanetie kwaga kuiganira makiuga nyongerera ya mishara iria yariirio mucemanio-ini uyu kuringana na mwerekera uria weriga kuheanwo ni mutongoria wa bururi William Ruto wa kuongerera mishara ya aruti wira a muingi na gatagati ga gicunji kia 7 na 10 no ti kuringana na mendekithia mao thiini wa ngirimiti ya uruti wira wa mwaka wa 2021-2027. Giikaro kia umuthi gatagati ga kamiti ya kwandika wira arutani TSC na ngwataniro cia arutani bururi-ini NAT, KUPPET na KUSNET gugutanyitwo kuriukia mwihoko kuri makirima arutani aria makoretwo metereire nyongerera ya mishara kwa ihinda iraya. Matanya ma ciama ici kururumura ndereti ya nyongerera ya mishara kuringana na ngirimiti ya mwaka wa 2021-2025 matina kinyanira, kuona kiria kiaririirio ni nyongerera ya mishara kuringana na mwerekera uria wiriga kuheanwo ni mutongoria wa bururi William Ruto wa kuongerera aruti wira a muingi mishara na gatagati ga gicunji kia 7 na 10 hari igana. What we expected in the review is not what they brought to us. And we asked them a question. Suppose the president did not pronounce 7 to 10%, then what are you going to bring to us? The SASRI said they teach teachers and other public servants to get between 7 and 10%. That we were expecting not less than that, despite the fact that we had our own ambitious expectations and what our teachers expect outside there. Kuringana na mwandiki munene wa kiama gia KUPPET Akelo Misori, TSC nirakugeria arutani wara kuona ona nyongerere no ya gatagati ga gicunji kia 7 na 10 hari igana enyihitio kinyagia gicunji kia 2.4 na gicunji gia 9.5 hari igana. And even at that level they are suggesting that that payment is phased in 2 years. So you can imagine how deceitful Teacher Service Commission is and how they are prolonging our anxiety. Ngwataniro ya arutani ya NAT ona kuhanoro uguo ni yukitie nyongerere no na kuringana na TSC gicunji gia 9.5 hari igana gikuongererwo arutani aria mari na mishara minini na kio gicunji kia 2.4 hari igana kiongererwo arutani aria mishara yao iri iguru. We had actually cited as a union that when this proposal comes over before us, we must fight to make sure that we have a total inversion. Thiini wa ngirimiti ya uruti wira wa arutani mwaka wa 2021-2020 iria yekaniriirwo kirore mweri wa 7 mwaka wa 2021 gicunji kia 37 hari igana riri na kio kiama kia arutani kia NAT kiendekithitie nyongerera ya mishara na gicunji kia 60 hari igana. What we discussed with Teacher Service Commission 2021-2025 CBA, because that meeting could not, this meeting could not end today. Yes, they told us to sign. We told them we are not signing. I've given them up to Monday to come up with tangible proposals which we can talk about. Thutha wa kwaga kwiguithaniria muthenya wa umuthi mishemanio makiria nitanyitwo guthii na mbere kiumia giukite ngwataniro ici igitanya ati TSC nikaiyukia mendekithia mao manyongerera ya mishara. Handu-ini ha Kameme TV njitagwo Ngina wa Wadurwa. Nĩ ngatho Ngina nĩ ũndũ wa riboti ĩyo na nĩ wega mũno makĩria wa ũrathiĩ na mbere gũikarania hamwe na ithuĩ. Twĩtĩkĩrie tũhũmũkie oro hanini no twĩna riboti makĩria wona twacokereria thiĩ na mbere kũnyitanĩra hamwe na ithuĩ. Acha nikwambie, ile mawe ambayo ilikataliwa na wajenzi nimeipata leo. Nimeenda kuuma dengu. Nimeuma kamawe na mwasikia uchungu. Nikajua, haya, kumbe ile mawe ilikataliwa na wajenzi na kwa ndani ya dengu. Ai,
StarTimes is brightening up your world with amazing kids content. Lots of unforgettable moments to enjoy. Wow, amazing! Celebrate with us to stand a chance to win amazing weekly prizes in our lucky draw. Buy any StarTimes decoder at any of our business halls or dealer shops nationwide. Recharge your monthly subscription and stand a chance to win. Hooray! All right! Enjoy a variety of your favorite cartoons from our amazing kids channels. From our family to yours. Asante for welcoming us into your homes. StarTimes. Enjoy digital life. Horo atatu nderirwo ni murata ngianjia guthaka ngikiraga kumi muthenya umwe ndi haha ngihurirwo thimu ngirwo ndahotana tuk ni ndakenire riu tondu ndire stress cia kugira indo na kibikibi kana migogoteni ngiraga na gatuk gakwa riu ni ngiraga indo na gatuk gakwa goka ngekiraga stock kega nginya ni njitakaga deliveries kwi customers onawe ta mwana biashara beba na tatu. Paybill number 150 Chagua nambari zako tatu za bahati kati ya 0 na 9 ukifuatanisha na neno KTV. This message has been approved by the BCLB. Kwanyu murairie atia turairie thayo gutire wasi gwito turaire tukigwa mbuna ku barabara niki kimuhinyereirie muno na kihonia giakio niki atunio kinyira magana mere kwe kundu kumomboriro marendia cia ene kuo andiki aitu mari cemba ituri-ini ciothe cia bururi niguo gukuhe mweke wa kwiario na kuheana kihonia kia mathina manyu. Kaunti ya Murang'a North bina ruhuho cemania nanie Wambui wa Mwangi ngikuhe ndeto cararuku kuma maishania nginya mugono guku metuni kuma guku kaunti ya Nyeri urinyitanagira nanie Wahu wa Ngugi na kuo kaunti namba 20 kaunti ya Kirinyaga niyo wainaina wa Kiarie turikoragwo tukinyitana nawe mwiroreri wa Kameme TV. Nyitanagira na ithue o muthenya wa Jumatatu o nginyagia wa Gatano tukiururia kwenjera ona kuburia maria marahanika turarimwo ni kurima ni tondu wa fertilizer tabarira-ini ya ndurumeni matura-ini thaa thita cia muthenya nginyagia thaa 7 o kiumia niguo gwa Kameme TV muthegi wa ruriri. Nĩ ngatho nĩ gũthiĩ na mbere gũtũcagũra na rĩu bũrũri wa Kenya waya kũgũmĩrwo nĩ ngigĩ oro hamwe na mbura ya El Nino kuma mweri wa kenda nginyagia wa Dithemba. Ũhoro ũyũ ũheanĩtwo nĩ ataaramu wa maũndũ ma rĩera makiuga ũgwati ũyũ nĩ ũgũcũngĩrĩria wanangangi wa irio oro hamwe na mĩmera. Matongoretio nĩ abithaa kuma rũhonge rwa IGAD Kenneth Mwangi maugĩte ngigĩ ici ciraciara na mabũrũri-inĩ ma Somalia oro hamwe na Ethiopia rĩu makĩhinyĩrĩria bata wa bũrũri wa Kenya kwĩharĩrĩria kũng'ethanĩra na ing'ũki ici. Gĩtawa Wanjikũ nĩ mwandĩki witũ na nĩwe ũtũharĩirie riboti ĩno. Bũrũri wa Kenya waya kũgũmĩrwo nĩ ngũnga ngigĩ oro ũndũ ũmwe na mbura ya El Nino ũndũ ũrĩa ũngĩcũngĩrĩria wanangi wa irio na mĩmera ya mahiũ. Mũkana ũyũ ũrutĩtwo nĩ ataaramu a gĩsayansi na ũrathi wa rĩera hĩndĩ ya kĩgomano kĩa 65 kĩa mabũrũri marĩa mombĩte rũhonge rwa IGAD makiuga maũndũ maya maumanĩte na ũcenjia wa rĩera. Challenges ta ngigĩ iria ciokire gũkũ nĩ ũndũ wa climate change na kwĩna nyingĩ mũno nginya fall armyworm, quelea birds, kwĩna nyoni cirarĩa mucere muno kũu Mwea na cingĩhĩte mũno nĩ ũndũ wa climate change. Kenneth Mwangi abithaa kuma rũhonge rwa IGAD ahithũrĩtie atĩ kũrĩ na ũhotekeku wa mbura ya El Nino kura gũkũ Kenya kuma mweri-inĩ wa kenda nginyagia Dithemba mwaka ũyũ. Mwangi akĩringithania mbura ĩno na ĩrĩa yathandanire mwaka-inĩ wa 1997. Kwĩna El Nino ĩgoka kana ĩroka October, November na December nĩ gwakorwo na mbura nyingĩ kũrĩ ũrĩa gũkoragwo kiura. We're still expecting enhanced rainfall over most parts, especially the eastern areas, where we know to respond to El Nino, where most of the rains happen during this October to December season. Even the western part, we still have high chances for enhanced, though not as much as the eastern areas. Ataaramu aya moigĩte mbura ĩno ĩracũngĩrĩrio nĩ kuongerereka kwa ũrugarĩ ndia-inĩ
na ĩna hoti wa gũcũngĩrĩria kĩguũ, mĩrimũ, ikuũ cia mahiũ na ũthũkangia wa tabarĩra citiganĩte. And basically we know that western part of Kenya is harvesting season, so we should be prepared for post-harvest losses, especially in areas where onset is going to start early. Na kĩrĩa rĩu tũreka nĩ toka develop early warning information kana maũndũ marĩa mangĩkwo nĩgetha gũtigakorwo na hasara nyingĩ kwĩ arĩmi na maũndũ mangĩkĩka. No na kũhana oro ũguo mbura ĩno no ĩgune arĩmi, arĩithia a mahiũ oro ũndũ ũmwe na harĩ ũgethi wa maĩ, angĩkorwo thirikari nĩ ĩkũhota kũgitĩra mogwati marĩa mangiumana nayo. Expect that these rains will be sufficient for farming, especially for crops that require that last for 3 months, because this is a short rain season. Although we expect that it will go beyond December. Tiga mbura ya El Nino, ataramu moigĩte kwĩna ũhotekeku wa bũrũri kũgũmĩrwo nĩ ngigĩ iria ciagũmĩire kaunti citiganĩte mwaka-inĩ wa 2019 na gũcũngĩrĩria ũthũkangia mũnene wa irio. Ngigĩ cia Ethiopia tarĩu cia Ethiopia thimati nyingĩ ta ũrĩa ciarĩ, no cia Ethiopia na Djibouti na Eritrea na Somalia kũngiura mũno mabũrũri macio nĩ gũkaga cikaingĩha cigoka ciĩ nyingĩ Kenya. Nĩ ũthũkangia ũcio Mwangi oigĩte bũrũri nĩ wĩharĩrĩirie kũrĩa wĩna ndege kenda cia kũhũra ndawa oro ũndũ ũmwe na drones. Tũraruta wĩra na Ministry of Agriculture nĩgetha to make sure mena chemical cia control, mena ndege, mena nginya mbeca cia kũruta wĩra kũu mekaga control. Ngigĩ ici citanyĩtwo kũingĩrĩra kaunti ya Mandera, ũndũ ũrĩa ũcũngĩrĩirio nĩ kũhotoma kwa haro ya kwĩtana nacio Ethiopia, Eritrea na Somalia nĩ ũndũ wa ndũgamano gatagatĩ ga thirikari na itoi kana ikundi ngananie mabũrũri-inĩ macio. Ta November kana December niho tũrarora, tũngĩrora mĩtambo ya satellite na ground information na predictions icio tũreka cia mbura, tũrarora November kana December nĩrĩo tũrarora cingĩingĩra. Ngĩribotera Kameme TV, Jeta Gitau wa Wanjikũ. Na tukimurika riboti ĩngĩ, President William Ruto nĩ athukĩire ũramati wa rũnyanjara rwa Amboseli kũrĩ rũrĩrĩ rwa Ukabi rungu rwa ũramati wa thirikari ya kaunti ya Kajiado. President anyitire itemi kĩgomano-inĩ kĩa ũndũire wa rũrĩrĩ rwa Ukabi kĩa mbere kaunti-inĩ ya Narok, kũrĩa oho augĩte atĩ ihinda-inĩ rĩa mĩaka 3 bũrũri ndũrĩrehaga iratũ kuma mabũrũri ma nanja, amu njũa cia ng'ombe bũrũri-inĩ nĩ irĩkinyanagĩria ũthondeki wa cio. Mora wa Ndung'u ena riboti ĩno. Akĩambĩrĩria icera rĩake rĩa thikũ 5 icigo-inĩ cia North Rift kaunti-inĩ ya Narok, kĩũngano-inĩ kĩa mbere kĩrĩa kĩrehete hamwe rũrĩrĩ rwa Maa kuma kaunti cia Kajiado, Marsabit, Narok, Laikipia na Samburu. President William Ruto anyitanĩra na Minister wa Ũgendi Penina Malonza na atongoria angĩ rũrĩrĩ-inĩ rũrũ gũkũngũĩra ũndũire wa Maa rĩrĩa arĩ igongona rĩa mbere rĩa mũthemba ũyũ. Gũkũ President agĩcokeria rũrĩrĩ rũrũ ũramati wa rũnyanjara rwa nyamũ rwa Amboseli. We are now going to work as a government to actualize that the management of Amboseli will be under the county government of Kajiado, and the ministry will work towards that course. Agĩtarĩria bata wa kũhĩmbĩria ũtonga wa kaunti ĩno, President augĩte no nginyagia rũrĩrĩ rũrũ rwĩthemane na gũtemenga mĩgũnda, akiuga kĩoneki gĩa thirikari nĩ gwaka unit makĩria ya 5,000 cia nyũmba kaunti-inĩ ya Narok nĩguo mĩgũnda ya ũrĩmi na ũrĩithia ĩtige kwanangwo. Uge wa President ũkĩnyitwo mbaru nĩ Minister wa Ũgendi Penina Malonza. Kuna shirika linaitwa UNESCO imetambua baadhi ya mambo mnayoifanya, mojawapo ikiwa ni zile practice zetu. Waliweza kuangalia na wakaona pengine huenda zikadidimia katika kuishi kwetu. Kaunti ĩno nĩ ĩtanyĩtwo kũgunĩka na kura cia iria 30. Mũbango ũrĩa President augĩte ũgũkinyanĩra na oho thirikari na thogora wa iria ũtarauna mũrĩmi guoko. Tuache kukata shamba ya kulisha malisho ya ng'ombe, tuache kukata shamba ya kilimo, tuache kukata shamba hii ambayo inatumika kwa kulinda wanyama wa pori. President ningĩ nĩaugĩte atĩ ũtonga wa njũa cia ng'ombe iria nĩguo ũtonga mũnene wa rũrĩrĩ rũrũ ndũkũrĩra thĩ, akiuga mĩaka 3 ĩgũka bũrũri ndũrĩrehaga iratũ kuma nja wa bũrũri, amu nĩguo gwakwo iganda cia wĩra ũyũ. Sasa hii ngozi yetu hii kwani iko na hasara gani, kisirani gani
inahitajika nini ndio hii ngozi itumiwe kutengeneza viatu. Na ndio nimesema ndani ya miaka ngapi? 3. Ndani ya miaka 3 mambo ya kuleta viatu vingine kutoka nje itakoma. Tutakuwa tunatengenezea viatu hapa Kenya. Ndio ngozi ya ng'ombe yetu ipate bei, my friend. Ihinda-inĩ o rĩu president nĩ orĩtie rũrĩrĩ rũrũ rũteanĩria ũteti wa mũng'ethanĩro, akiuga manifesto ya Kenya Kwanza ĩngĩkinyanĩra tu manyitanĩra ũteti-inĩ wa gwaka no ti mĩrũrũngano. Si unga, mimi nauliza nyinyi kwa sababu naona watu wanaongea unga inatoka kwa kiosk. Si unga inatoka kwa mahindi. Lakini saa zingine nyinyi mnanipimianga hewa. Sijui. Lakini unajua naye Mungu anajua kupanga maneno. Hata mngenipimia hewa Mungu anajua, lakini huyu mtu wako na maneno mzuri ya hii watu. Ngiribotera Kameme TV rĩtwa rĩakwa nĩ Mwaura wa Ndung'u. Na tugithie na mbere maabitha ministry-inĩ ya kigina nĩ magĩire na ihinda iritũ kũgeria gũtarĩria mũtaratara wa watho wa kũramata wendia wa honge cia thirikari kũrĩ andũ kĩũmbe hĩndĩ ĩrĩa megwĩkinyĩtie mbere ya kamĩtĩ ya mbunge ĩgiĩ kigina kĩa mũingĩ kũheana mawoni mao megiĩ mũtaratara ũyũ, na makĩruta mũkana wa gũkahagũra mũtaratara ũyũ wa watho. Ambunge nĩ mamenereirie rĩendekithia rĩa kũhe hinya wa kwendia honge ici kũrĩ minister wa kigina bũrũri-inĩ. Mwandĩki witũ Mora wa Gunya ena ndeto makĩria. Mĩhang'o ya kũngania mawoni ma mũingĩ harĩ mũtaratara wa watho wa kũramata wendia wa honge cia thirikari kũrĩ andũ kĩũmbe nĩ yambĩrĩirio ũmũthĩ, kũrĩa kamĩtĩ ya mbunge ĩgiĩ kigina ĩcemanirie na anyiti itemi honge-inĩ itiganĩte iria ikuruhanĩtio mũtaratara-inĩ ũyũ. Amwe na arĩa mekinyirie mbere ya kamĩtĩ ĩno nĩ maabitha ministry ya kigina bũrũri-inĩ arĩa magĩire na ihinda iritũ makĩgeria gũtarĩria mendekithia ma watho ũyũ, marĩa nĩ hamwe na kũhe hinya minister wa kigina kwendagia honge icio anyitĩrĩirwo nĩ ndundu ya minister, mũgarũ na ũrĩa akoragwo arĩ itua rĩa kamĩtĩ ya wendia wa honge cia thirikari na rĩgakindĩrwo nĩ mbunge ya bũrũri. So why are we taking this function from the commission to the National Assembly to the cabinet secretary? I think if you adequately answer that question, it clear a lot of the questions that we have. It's not the cabinet secretary who will sit alone and come up with a program. He comes up with a program. He has to convince the entire cabinet to carry him along. So once you have cabinet agreeing to that decision, then that decision is now communicated to parliament for approval. So parliament now approves the program. We are not going to give you a blank check to sell this parasite the way you want. The law of National Assembly has to be provided for in this bill. If you want this bill to go through without any hitch, safeguard the role of the representatives of the people of Kenya. That is the National Assembly. There shall be no law that will actually circumvent National Assembly and see the light of the day. Kũringana na ministry ya kigina, kĩoneki kĩnene harĩ kwendekithio kwa watho ũyũ nĩ kũgeria kũhotithia thirikari kwendia nyingĩ cia honge iria itũire itaraga hathara, ũndũ ũrĩa ambunge mendire kũmenya mũtaratara ũrĩa ũhũthĩkaga harĩ gũkinyanĩria itua rĩrĩ, kuona imwe cia honge iria irongoreirio kwendio ta KenGen ikoretwo igĩthondeka faida kwa ihinda iraya. Could Telecom Kenya be your first to sell? 2, could the Kenya Ports Authority components, including the Port of Lamu, be part of your first or second to privatize the ports operation, some of the ports operations? A yes or no? Those that can be completed within 12 months, or in fact the word is maybe, will be privatized in accordance with this act, which is the Privatization Act 2023. We have asked this question. We were hoping we'll hear from you. You have made deliberate efforts to make sure you never mention them. Only for us to check they're available in the website. Come on, people. Chairman, let me. The companies that you've listed, Mr. Chairman, that means all the entities, all the privatizations which are incomplete but were already part of the program in the old law, then will transition into the new law. Ambunge magĩkwĩra ĩno yaya gũkorwo ĩrĩ ngungo ya kĩgĩna kĩa mũingĩ rĩethe gĩa kũhĩtũkĩra igeria rĩa kwendia imwe cia honge ici 260 cia thirikari. Government sometimes run down institutions intentionally so that they can be sold off to particular individuals.
how do we protect ourselves from this? How do we assure the members of the public that we are not deliberately targeting some institutions to sell them off to benefit specific individuals? Imwe cia honge iria imurikitwo kwenderio andu kiumbe watho uyu ungihitukanite bengi ya Development na ya National. Ruhonge rwa icukiro cia mirigo KPA, kambuni cia uthondeki wa cukari ta Chemiriri na Mohoroni, KMC, New KCC hamwe na ingĩ. Ngirivotera Kameme TV, njitagwo Mohoro Wagunya. Nĩ ngatho Mwaura nĩ ũndũ wa riboti ĩyo, na nĩ wega mũno makĩria wo ũrathiĩ na mbere gũtũcagũra gũkũ gwa Kameme TV. Ũyũ nĩ Mutamburuko wa Mohoro. Twĩtĩkĩrie tũkorwo tũgĩikĩria o rĩngĩ, no twĩna riboti makĩria wona twacokereria, thiĩ na mbere gũtũcagũra. Thabuni wa ushindi kuma Pwani Oil Product ni maharĩrĩirie mwago wa mabingwa wa ushindi kuria tugakorwo tukimemerekia live tugicanjamuka na mzima. Ni ukeyumeria na nguo ciaku ciina giko cihoro na thabuni wa ushindi uria rutaga giko giothe nguo igathera chua na igatora matuko maingĩ na thogora wa thabuni wa ushindi ni mwega biũ. Ni mwago wa mabingwa wa ushindi gatatu tariki 23 ni kuria Mohoro. Ushindi iko top. Roira bure mamilioni mabesha oidha siyo ndoto cheza loto Mutamania wehotanire shiringi milioni imwe oidha ndukariganirwo kwina mega draw ya nginyagia shiringi milioni 200 o muthenya wa juma na jumamothi wekere M-Pesa paybill 77700 andika kiugo KTV the account name thaka gataka shiringi 50 nginya shiringi 2,000. The Lotto Mutamania is here. Over 18s only. Gaming can be addictive. Play responsibly. This message has been approved by the BCLB. Mako niki wago ni gukora ukinyite guku thainya kaide ya gadagari dike nguire mwaka uyu wothe ndirenda mundu ukuni stress abohejio ni maku awe together uramaanisha atia kenjokere ndina mutsia gukwariria ni gute gutheri nie ona ni uranjagira kiene ni maundu mariku wambia bure kabisa no raruma ni ati ongika tumie kanwa kau ka gutuire mata kaukire kunjirithia igua riu no wambia gwikoa amuselana kora we naguo we niki wona nie ndeka ona fatira ukora wikirite marinda we ongirwo ndungigua ni ugwibanga ndukwenda mataro makwa urenda ndakarebe na ndirege tudwara karabikaga atia ona ndui ni uguta ucio mukoragwo naguo thiendaga ni ati ungitangika we ruo yake ndaguteithie naki ni ndioe no menya kiri ugucagia tha ici ni kiraguthukira we serious niki kiraguthekia that's nice kawage cheza no wageria hi we moru Nĩ wega mũno makĩria nĩ gũthiĩ na mbere gũikarania hamwe na ithuĩ. Na rĩu minista wa ũrĩmi bũrũri-inĩ Mithika Linturi nĩ orĩtie arĩa mambĩkire cira igoti-inĩ wa kũrũgamia mĩhang'o ya kũrehe mbembe gũkũ bũrũri-inĩ GMO kuma mabũrũri ma nanja kũregeria mũrũgamo wao na gũthikĩrĩria ataaramu harĩ ũkinyanĩria wa irio cia gũkũrio na njĩra ĩno. Kũringana na ataaramu a GMO kuma gũkũ bũrũri-inĩ oro hamwe na nja wa bũrũri, kwaga kũhĩmbĩria GMO
GMO hari bururi wa Kenya yondo ogutiga Kenya aige hatikaine ya ng'aragu itarathira kwa ihinda iraya. Mwandiki witu Bataru wa Mwangi no atuharirie riboti ino. Nĩ gĩikaro kĩrĩa gĩkũharĩrio gũkũ Nairobi gĩgĩkuruhania ataaramu matiganĩte kuma gũkũ bũrũri-inĩ na nja ya bũrũri. Itanya-inĩ nĩ arĩ kũheana ũtheri igũrũ rĩgiĩ njĩra cia kĩrĩu cia ũrĩmi iria irakuruhania ũcenjia wa mũmbĩre wa mĩmera itiganĩte nĩguo kũhiũhia gũkũra kwayo, ũndũ ũmwe na gũkuruhania njĩra ya kĩrĩu ya GMO harĩ ũkũria wa irio. Hĩndĩ ya gĩikaro gĩkĩ minista wa ũrĩmi Mithika Linturi nĩonekire kũng'ũrĩkio nĩ ndũgamano ĩrĩa ĩkoretwo kuo na kũrĩa igoti rĩarũgamirie itua rĩa kũrehe irio cia gũkũrio na njĩra ya GMO gũkũ bũrũri-inĩ kuma mabũrũri ma nanja. It's out of that misinformation that we find activists wasting time, although they have a constitutional right to take any matter before any court, that we have wasted more than 1 year arguing about GMO. Kuringana na Linturi arĩa makoretwo mũhari-inĩ wa mbere kwambĩka cira igoti-inĩ nĩguo kũgiria GMO makoretwo na itanya rĩa kuoha thirikari moko na kũmĩgiria gũkinyanĩria ciĩranĩro ciayo kũrĩ mũingĩ harĩ ũheani wa irio cia kũigana. We cannot, and people continue crying about food because we cannot bring in GMO food because of the ban because of the conservatory orders that were given by the courts. False information, a lot of lies, a lot of misinformation that has been peddled about new innovations like new breeding tools. And we'd like ABBC to be one of the stepping stones towards improving in the way we communicate new breeding innovations. Hamwe na ũguo Linturi nĩokĩrĩirie arĩa makoretwo makĩhũra ũteti wa GMO no makĩria kĩrongoreria mwena wa mũng'ethanĩro ũrĩa rĩu ũraregana na GMO hatarĩ na itũmi cingĩrũgamio na mĩthingi ya ũthuthuria. You have also even find the opposition leader, ignorantly speaking about GMO and telling the country that if you take GMO as a man utamea matiti. If you take GMO itakuwa hivi na hivi. That is all lies. If they continue putting more politics at the front, at the headlines, than the tools that can help us feed ourselves, become healthier, and also improve on our environment to tackle the challenges of climate change, we are not going to go far. So ataramu aya maugĩte ũcenjia wa rĩera nĩ ũrabatara bũrũri kũhĩmbĩria ũkũria wa irio na njĩra cia kĩrĩu, no kũngĩkinya ũndũ ũyũ ndũkũhĩmbĩrio ng'aragu ya gũthiĩ na mbere na kũgũmĩra Kenya. Misinformation derails decision making, it delays access to innovations, and you even saw during the pandemic there was a lot of misinformation about the different interventions that the World Health Organization and other scientists were working on. Rĩu itanya rĩa thirikari nĩ atĩ ndũgamano ĩno nĩ gũita ithurano ica ikuhĩ nĩguo kweheria wagi wa irio cia andũ na mahiũ ũrĩa ũkoretwo wehereirie na gĩkĩro kĩnene mwaka thutha wa ũrĩa ũngĩ. Handũ-inĩ ya Kameme TV rĩtwa rĩakwa nĩ Bataru wa Mwangi. Na rĩu mũingĩ itũra-inĩ rĩa kwa Mwea kaunti-inĩ ya Laikipia nĩ mahoete thirikari kũmagacĩrithia ũgitĩri thutha wa ng'ombe igĩrĩ kũiywo na ũtukũ wa gũkĩa ũmũthĩ na gũcoka gũkorwo ithĩnjĩtwo na igatiganĩrio mũgũnda-inĩ ũmwe. Kũringana na aikari a mwena ũyũ, gĩcigo gĩkĩ nĩ gĩkoretwo kĩgũmĩirwo nĩ ũhagũku wa ũgitĩri kwa ihinda, magĩtarĩria atĩ ekinaĩ aya maracokire gwĩthara thutha wa kũmenyithio atĩ nĩ mararũmĩrĩrwo. Wambui wa Njuguna ena ndeto ĩno makĩria. Ng'ombe ici irekũĩrwo gũkorwo ikũiyĩtwo itũra-inĩ rĩa kwa Mwea na Nyuki kaunti-inĩ ya Laikipia nĩ ekinaĩ arĩa marerĩkana megũcikuĩte na tuk-tuk na maciroria o nginyagia mũgũnda-inĩ ũmwe harĩa megũcithĩnjagĩra no macoka gwĩthara rĩrĩa mamenyire nĩ mararũmĩrĩrwo na ũguo macitiganĩria haha irĩ njũrage. Ocimania tũngana na tukutuku agĩcoka gũkinya haha erwo arora ona ng'ombe nĩrĩo njetirwo na ndoka ndakora nĩ ng'ombe na mwana wayo no nĩ mwana mũnene atetwo. Nĩho makwenda kũgayanĩra
Mana baketi ama kivi muingi ni uraumira mora. Kuringana na muingi kwaya gukorwo nyama ici gubangitwo gutwarwo tauni-ini ya Nanyuki, muingi riu ukiuria thirikari gukorwo ikigacirithia ugitiri na njira iria yagiriire, na oho guthuthuria na gukinyukia makinya ma kiwatho kuri andu aria makoretwo makenyamaria muingi na njira ya uici. Mbeci kurutitwo kundu kungi gwiciria mauma racio mona ni gugukia makonekana oka machite handu hariku na gatukutuku gathie. Gukinyiria riu gutimenyekete mwene ng'ombe icio, ona gutuika uthuthuria ni wambikitwo wa kuhitana na aria marekuirwo gukorwo mekuruhanitie na uici ucio. Makwenda kuruta ngothi mathi makendie no ngirora uria itinangitio ni mundu wa buchirio gutwara. Handu-ini ha Kameme TV, ritwa riakwa ni Wambui wa Njuguna. Na munini wa kana mutumia Njoge Muhera wa munini wa President Pastor Dorcas Rigathi anyitanire na honge ingĩ cia thirikari nĩ maharĩirie kĩgomano gĩa gũthomithia atongoria a kĩndini ũrĩa mangĩakĩrĩria makĩria haro ya kũhũrana na ndawa cia kũrebia oro hamwe na njohi ngananie. Hĩndĩ ya kĩgomano kĩa mũcirithania kana hĩndĩ ya kĩgomano kĩu mũcirithania Jackie Kibosia nĩagegirie andũ thutha wa gũtarĩria ũrĩa acemanirie na kana ka mĩeri ĩna gatobokereire ũnyui-inĩ wa njohi agĩthikĩrĩria cira ũmwe igoti-inĩ. Riria ndeto cia ũnyui wa njohi na ndawa cia kũrebia ciagwetwo, mbica ĩrĩa yũkaga meciria-inĩ kaingĩ nĩ ya mbeũ njĩthĩ na andũ agima, no ta hũra mbica ya mwana wa mĩeri ĩna atobokereirio rebi-inĩ. Second one is our Ĩtĩkia kana ũrege, rũgano rwa mwana ũyũ rũheanirwo nĩ mũcirithania Jackie Kibosia hĩndĩ ya kĩgomano gĩa gũthomithia atongoria a kĩndini ũrĩa mangĩnyita itemi kũhĩtana na mũrimũ kĩmiri wa mũkingo, ũhũthĩri wa njohi na ndawa cia kũrebia kĩrĩa kĩharĩrĩirio nĩ mũtumia wa mũnini wa mũtongoria wa bũrũri Pastor Dorcas Rigathi. The youngest I have attended to, the youngest drug addict, allow me to call addict, was 4 months old. Kibosia atarĩirie acemanirie na mwana ũyũ cira-inĩ ũrĩa nyina wa mwana ũrĩa warutaga wĩra wa kwĩyendia kĩmwĩrĩ athitangĩtwo nĩ kũrekereria mwana wake. What used to happen is the mother was working in the night, you know, the work that happens in the night, the oldest profession in the Bible. So when I asked her, she said that is the only way I would have put food on the table. Kibosia atarĩirie atĩ nyina wa mwana ũyũ atigaga he mwana mũtũkũ wa njohi o hwaĩ-inĩ nĩguo akome kwĩrigwo ũtukũ mũgima, nake nyina agaconithanie mũnyũ atekũgio. She used to give this child Smirnoff every 6 p.m. for the child to fall asleep. By the time she was rescued and brought to us, this child could not stay sober. So we went through rehabilitation. So we don't know whether to rehabilitate the mother or the child. So we ended up rescuing this child. I mean, at 4 months, you're already a drug addict. What are we saying as a society? So it really pains our heart to know that we are very strong with response. Rĩu Kibosia nĩ orĩtie atongoria a kĩndini mekĩrĩre gũthaitĩra mbeũ njĩthĩ matanaingĩrĩra ũhũthĩri-inĩ wa indo ici, kuona mũndũ ambia kũhũthĩra gũtiga ũkoragwo arĩ ũndũ mũritũ mũno. When it came to sentencing, I didn't know what to do with her. She told me I couldn't. The man ran away. And I only have this as my source of income. And even that night, one night I went and I did not come home with anything. The person who was supposed to pay decided not to pay me. So I was arrested, and that is how I am here. So as a court, do you jail her for 3 months, 1 year? What do you do? Handũ-inĩ hake Pastor Dorcas nĩ orĩtie mũingĩ wothe wa bũrũri wĩingĩrĩre haro-inĩ no hatarĩ mũthutũkanio nĩguo gũthaitĩra njiarwa na makĩria arĩa metainwo na arĩa mendagia ndawa ici. That you also have to whistleblow on the big boys who are selling you these drugs. The ones who are making you drug vendors, please let us know who they are. We also have other big boys in our houses. Pastor Dorcas na mũthuri wake Rigathi Gachagua makoretwo mũhari-inĩ wa mbere gũthaitĩra mwana wa kahĩĩ kuma kũrĩ ndamathia ya njohi cia ibango na ndawa cia kũrebia makĩria gĩtarũ-inĩ kĩa Mount Kenya.
Kigomano giki kirehete hamwe ataramu a gutarana atongoria honge itiganite cia thirikari ta NASCOP, NSDCC na kada na urugamiriri wa njera aria marathomithia atongoria a kidini njira cia kuhitana na king'uki giki. Handu-ini ha Kameme TV njitagwo Njoroge wa Kimani. Nĩ ngatho Njoroge nĩ ũndũ wa riboti ĩyo. Na rĩu sako ya rũhonge rwa borithi ĩkoretwo ĩrĩ ũguni mũnene kũrĩ ciana cia maabitha a borithi arĩa makuĩte na nĩ amemba a sako ĩno gũkinyĩria rĩu arutwo 248 nĩo makoretwo makĩgunĩka kũhĩtũkĩra sako ĩno kũrĩa mathomithagio kuma kĩrathi gĩa form 1 nginya mathomo-inĩ ma university. Na twarĩa mwandĩki witũ wa Ngũi wa Mwirore aratarĩria urugamiriri wa sako ĩno nĩ woete wĩigĩrĩrĩki wa nginya kũhe arutwo aya motaro makĩmũtũrire. Gĩkuũ kĩa mũciari nĩ ũndũ ninaga mwĩhoko wa ciana iria ciatigwo na thutha, no na imwe cia ciana ciĩkoraga citarĩ na ũhoti rĩngĩ wa gũthiĩ na mbere na mathomo mao. Na nĩ ũtaũku ũyũ ũcũngĩrĩirie sako ya rũhonge rwa borithi ĩrĩa yũĩkaine ta Police Sacco gũkorwo na mũbango wa gũthomithagia arutwo arĩa aciari ao makwa marĩ ũtungata-inĩ nĩguo magatigĩrĩra atĩ gĩthomo gĩa ciana ici gĩtirakwama thutha wa kwehererwo nĩ aciari ao. Betty Ayela nĩ mũtumia wa ndigwa kuma Homa Bay na nĩ aratũtarĩria ũrĩa mũthuriwe akuire mwaka wa 2016 arĩ mwena wa Kapenguria marĩ na maabitha angĩ 5 thutha wao kũrathwo nĩ ũmwe wao, akiuga atigĩrwo bamĩrĩ yake ĩrĩ nini na nĩ agiekire mũno akĩrera ciana ciake 2 kuona ũrĩa mũkũrũ ithe agĩkua arĩ na mĩaka 7. By then he was the only sole breadwinner. Mimi sikuwa nimepata kazi. And then akakufa abruptly. The kids were in private school. Hasa wakati alikufa everything ikasimama. Mũnyakane atĩ mũthuri wa Betty arĩ mũmemba wa Police Sacco na ũguo akĩrĩrwo atĩ mũrũwe angĩgakinya max 360 gũthiĩ na igũrũ thĩinĩ wa kĩgeranio gĩake gĩa KCPE. Sacco ĩno nĩ kamũthomithia kuma kĩrathi gĩa form 1 nginyagia university na mũrũwe akĩgwatĩra max 399 na Sacco ĩno rĩu nĩyo ĩramũthomithia. I look forward to helping the members of my community by getting a career in medicine where the people around can benefit. Kate Hope Ndulo nĩ mũirĩtu wa ũkũrũ wa mĩaka 23 kuma Siaya na arĩ mwaka wake wa kana thukuru-inĩ wa Moi University agĩthomera kothi ya ũtaaramu wa ũrigitani na ndawa, nawe egwatĩire max 398 agĩtarĩria atĩ ithewe akuire rĩrĩa ambagĩrĩria mathomo make ma mũthingi mwaka-inĩ wa 2006, no nake nĩ ũmwe wa arĩa magunĩkĩte mũbango-inĩ ũyũ. I was taken in, so I was helped through high school, fees, shopping. They'd also visit, like when mom didn't have money to come to school. Wayne Wesley kuma Nyeri arĩ na ũkũrũ wa mĩaka 19 no nake akoretwo agĩthomithio nĩ Police Sacco na rĩu arĩ mwaka wa 2 thukuru-inĩ wa TUK agĩthomera kothi ya civil engineering, akiuga we ithe akuire arĩ mũnini kũhĩtũkĩra mũtino wa barabara arĩ wĩra-inĩ na thutha ũcio nyina akĩritũhĩrwo nĩ mũtũrĩre kũmarera. All I hope for is that the compensation that they hope to offer goes directly to the family involved, not to any other related relatives. Mũikarĩri gĩtĩ wa Sacco ĩno David Mategwa nĩ aratarĩria atĩ nĩguo mahote gũteithĩrĩria arutwo aya gũthoma, ũrĩa mekaga nĩ kũiga keheri-inĩ kĩgĩna gĩa kũmathomithia ona mbere ya mahete amemba Sacco dividends ciao. We don't get money from the shares of the members. When we declare our surplus, that is how we come up with some money. Gũkinyĩria rĩu Sacco ĩno ĩrĩ na arutwo matanyihĩire 248 arĩa marateithĩka mũbango-inĩ ũyũ, no na thengia wa Sacco ĩno gũkorwo ĩgĩteithĩrĩria arutwo aya kĩmathomo, no megũkorwo makĩrora arĩa marĩ na iheo cia mwanya nĩguo mamateithĩrĩrie ũrĩa mangĩciũkĩria na muoroto wa kũmahotithia kwĩrũgamĩrĩra kĩmũtũrĩre. We support, provided that the kid will attain 360 marks in KCPE and above. We support
up to the university level. Aria moretwo ni andu ao mari utungata-ini wa ugitiri marauga ati gutiri uteithio monaga kuma kuri thirikari o ario na thengia wa kuheo cieraniro. They are being killed in the line of duty. So immediately they are killed, the government comes in and then makes some promises. Like on our case, the government promised us that they will give us around 10 million compensation. Gerifotera Kameme TV ni jetagwo Wagoi wa Muiruri. Tunatembea nao. Nĩ ngatho mũno makĩria Wangui wa Muiruri nĩ gũtũharĩria riboti ĩyo. Na nĩ wega mũno makĩria wo ũrathiĩ na mbere gũtwarana hamwe na ithuĩ. Reke tũhũmũke o rĩngĩ wona tũcokereria nĩguo gũkũmenyithia marĩa tũkũharĩirie thĩinĩ wa mbĩtĩka iharo-inĩ. Wĩra ũyũ wa maĩ ndũkoragwo wĩ mũhũthũ. Rĩmwe delivery cikoragwo ciĩ nyingĩ, itũmaga rĩmwe nginya ngue maĩ thabarĩ ndaya. Ũndũ ũcio nĩ ũtũmaga ngoro yakwa ĩcoke na thĩ mũno, nginya ngaigua rĩngĩ ta itagũtigana na wĩra ũyũ. No kuma hĩndĩ ĩrĩa ndĩhotanĩire tukutuku ĩno na tatu rĩ, mũtũrĩre wakwa ũkoretwo ũcenjetie, delivery cikaingĩha na ngahota gũkinya on time harĩa customer rĩ. Na customer na rĩmwe nĩ makiraga mũndũ akanyongerera kanyamũ igũrũ wa mbeca iria ndĩmũrĩhĩtie. Ucirarie hiyo mbao. Beba na tatu. Paybill number 150-150. Chagua nambari zako tatu za bahati kati ya 0 na 9 ukifuatanisha na neno KTV. This message has been approved by the BCLB. Wirorere ngucanio ĩno ĩmwe kwa ĩmwe ceceni-inĩ ya Kameme TV, mũthĩgi wa rũrĩrĩ. Na kisha moja kwa moja mtazamaji, basi nakupeleka hapa basi hadi kwa upande wa Japana. Kati huo magaidi wakaanza kuchokoza jamaa fulani alikuwa gaidi Zunyoizi na familia yake. Wewe, kwa nini mnakaa kwa meza yetu? Kwa nini mnakuja kukaa kwa meza yetu? Sasa jamaa wetu taikaoni kuona hivyo akaumwa. Mwanzo hapa mtazamaji ni kwa restaurant, sio kwa nyanya yako. Hii ni restaurant. Mtu analetwa hapa na pesa zake. Haya! Kaona akiwa na umama, akamuita Kamama. Hey! Kamama, pigwa shock. God of Thunder. Akachomoka biguni, akakuingilia. Moyo wake unanyonywa. Cheki venye na ambavyo jamaa anakaushwa na Hanzo Hasashi. Ako na machungu baya mbovu. Mtu nataka kuja kuuza uoga. Nakuja kuuzia nani uoga? Mimi ni mtu anawakilisha taifa mzima, alafu mtu anataka kuja kuuzia mimi uoga. Mabira inya kibisa. Aberu chwadi. Mtoto kanafurahia mwanzo firirida imewekwa. Wewe